James Gure, muruti wa wira kambuni ya Peak Perfomance, ni umwe wa aria matongoragia hari uheani wa githomo kigie uramati wa taranda citiganite thiini wa andu matiganite itemi-ini ria kugacirithia uturo. Ni turoraga uria mwana angikorwo akiririkana wega na mwana ucio ni ahota gwikara thi athome ni undu ringi ugukora mwana ucio nginya ndarathikiriria muno mwarimu ni arenda ithako na ki na ciari ingi makomena mena ihinda riritu muno. Kuringana na Gure, githomo giki kirabatarania nginyagia hari wambiriria wa biacara kuona ati ingiaga githomo kiria kiagiriire nyingi yacio ni kuhuka ihukaga. Especially uko ni urajia biacara yaku ni ukwenda gwiciria kana ni ukwenda guthondeka kindu andu magukienda kiria urathondeka biacara-ini yaku na ni ukwenda kwiiga kuhuana mundu different ukira biacara iria ingi. Riu uria we positionaga uria uhotaga kwiga haria mbere na kuonania kindu giaku ki different gukira andu angi ni kwenda uhuthire meciria maku differently gukira andu aria angi. Na kiuria kinene gikorio kana taranda ni irihaga kuona ati gwa kahinda gaka tukoretwo tukithingiriria githomo kia mabuku. Ungirora andu aria marihagwo makiria bururi-ini ni andu mahuthagira taranda ciao gukira andu mathomete. Okay, ona kana ungihota guthoma na uhuthire taranda at the same time. Again tutira mundu mathomo matina bata, mathomo mena bata muno, no ungihota guthoma na uhuthire taranda ihinda rimwe ni ukuriho muno. Kambuni no ikoretwo igitheremia githomo giki kuri makambuni hamwe na njamba njithi makiria gatagati-ini ka ukuru wa miaka 5 nginyagia miaka 12. Ngiribotera metha ya wonjoria Kameme TV, njutikaga Njuguna Wang'ang'a.